Ona thengia wa mwaki wa Arutani kuoneka ta wahorera thutha wa gwikiranira ngirimiti na TSC ya mwaka wa 2025-2029, riu Arutani a ngwataniro ya KUPPET ni meyumiriti na gukomithia atongoria ao, makiuga ni maramukirire ngungo niguo kumihitukia matakurumbuia makaya ma Arutani o ta uria mekire riria kwari na mirurungano. Mugomo ucio the national office manirire mugomo ucio gutari na ceremony, toga suspect kuri na back deals irathie na mbere na kuria wabici-ini in our national office, na we are not surprised na no njete Arutani othe a Kenya mamenye twathurire atongoria aitu nigetha matutetagire. They are supposed to agitate, advocate na negotiate for better terms of working for the teachers, na nituoneta maundu macio ni mariganeirwo. Hamwe na uguo makiuga utungata wao wagima wa mwiri uri hatikaine kuona gutire na insurance iria marengago iraruta wira, guku makiuga gutire riendekithia ona ririku ria allowance rikinyaniirio kuringana na uria maiguithanirie. Regi kinya ugathie ukerwo atiriri we are not working ati tutiro yo ya mwarimu na hendio wira-ini na andu na ni wirire mwarimu ati ndirahuthira insurance. That embarrassment to the teacher must stop, and our union must take our health very serious. Number 2, still on health. Thibitari ici igithurwo ri arimu makoragwo ko tondu ni ndirathondekwo na ni mbeca ciakwa mudinity no mothe guthura thibitari ri there is no way I am involved. Arutani aya aria ni a mathekondari na junior secondary makiuga matirakena ni uria job groups ibangitwo kuona arutani amwe magutura ngathi imwe kwa ihinda guku, makiuga marendaga job group C4 yeherio. Andu raikara miaka 3 wambe utamaki kuma uma college wandikwo na miaka 30 ujoke uthie job group icio ciothe ni 10 o handu miaka 3 minimum ukirikia gukinya chief principal ni miaka 60 na gutire hindu thiaga automatic no kinya ikare more than 3 years. Nikio turauga uri mwarimu wa Kenya ndagika eno no uthire gutwikira chief principal matuine na riu andu ara twandikira twerire matutetagira na maundu macio uhoro ucio ni matiganeirie. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njita Theuri wa Mbogo.